Kigomano-ini gĩa kana kĩa o mwaka kĩa arutani anene ya macukuru ma seconndary maria mari rungu rwa urugamiriri wa kanitha wa Gatoreki nikuo President Uhuru Kenyatta ahinyĩrĩirie mũrugamo wa thirikari harĩ gũkinyanĩria kĩranĩro kĩayo kĩgiĩ gĩthomo bũrũri-inĩ. Yet another testimony of your love for education and the children of this country. Niguo gutigirira arutwo oothe aria mari macukuru-ini ma muthingi ni mathii na mbere na mathomo mao. Thirikari ni igaite kigina gĩa kwararamia mĩako macukuru-ini makiria ma 2,000. Ona kuri uguo President ni atete mukana kuri arugamiriri na bodi cia macukuru wa gutigirira mbeca ici ni ciahuthika na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We have already disbursed 6 billion to 2,576 selected secondary schools ranging from national to sub-county, and this money is intended to finance the construction of key facilities. Niguo gutigirira arutwo ni maheo gikiro gĩa githomo kiria kiagĩrĩire. Oho President ni athĩte ministry ya githomo kuiga mĩtaratara mĩrũmu ya kũramata mũrutĩre wa wĩra wa arutani. Mwalimu hawezi kuwa anachukua half the time Quran matatu yake, half the time Quran kioski yake, and 10% of the time kusomesha mtoto kwa shule. Let us be committed to the professions that we have committed ourselves to. That we must ensure together. Minister wa githomo Dr. Fred Matiang'i uria ona akiuma kigomano-ini giki ni agathĩrĩirie itemi rĩa kanitha harĩ kũrũgamia rũhonge rwa githomo bũrũri-inĩ. The collaboration with the church, especially on the issue of introducing the new program of chaplaincy for schools, has worked very well. Kigomano giki kirehete hemo makiria ma arutani anene 1,000 na itanya rĩa gutigirira macukuru maya ma Gatoreki ni mahota guthii na mbere kuheana mathomo oro hamwe na kuruta ciana mitugo miega. The theme of this conference this year is Catholic schools as hubs of integrity, based on Psalm 101 verse 2, that is, I act with integrity of heart within my house. Gũkũ kanitha wa Gatoreki ũkigathĩrĩria makinya maria makinyũkĩtio rũhonge-inĩ rwa githomo, kanitha ũyũ nĩ wĩranĩire gũthii na mbere kũrutithania wĩra na thirikari harĩ kũgacĩrithia githomo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.